Liz Truss, 81,326. Therefore, I give notice that Liz Truss is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Liz, come up on Liz Truss nĩwe ũiyũkĩtie gĩturwa gĩa Prime Minister wa Ngeretha thutha wake gũthurwo na gũcemania na Queen Elizabeth ciikaro-inĩ ciake mwena wa Balmoral na akaheo rũtha rwa kũmba thirikari njerũ. Ũũ nĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ Prime Minister Boris Johnson gũtiga wĩra mweri wa 7 mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria ciatũngirio thirikari yake makĩria mũhũthia-inĩ wa kũrũa na gũthingithia mawatho ma homa ya COVID-19. Boris nĩ arĩkĩtie kũneana marũa ma gũtiga wĩra kũrĩ Queen Elizabeth na akoria mũingĩ wa Ngeretha kũnyita mbaru Prime Minister mwerũ. Boris aratungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 3. I am returning to my plough, and I will be offering this government nothing but the most fervent support. It's time for us all to get behind Liz Truss and her team and her programme and deliver for the people of this country. It's an honour to be elected as leader of the Conservative and Unionist Party. I'd like to thank the 1922 Committee, the party chairman and the Conservative Party for organising one of the longest job interviews in history. Thank you very much. Truss ũrĩa nĩ wa kĩama gĩa Conservatives athurĩtwo na kura 81,326 nĩ amemba a kĩama kĩu na ararũmĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Rishi Sunak na kura 60,399. Truss eranĩire gũkĩria ũtonga wa Ngeretha hamwe na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na makĩria hinya wa kũhũthĩka. To show that we will deliver over the next 2 years. I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy. I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply. Truss ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 47 nĩwe mũtumia wa gatatũ gũtuĩka Prime Minister bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ Prime Minister wa kana wa kĩama gĩa Conservatives thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwangi On the wa energy Maina. crisis, dealing with